nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩraihũire itũra rĩa Bomwando, Bonchari, kaunti ya Kisii. Family na arata a Joseph Nyanga ona makĩmwĩkĩra mahũa ngingo makũmũnyita ũgeni nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ thutha wa mĩaka 34 kuma rĩrĩa arĩ gũkũ rĩa mũico kũrĩa atigire mũtumia na ciana ciake 4. Kũratuĩka Nyanga athire Baringo mwaka wa 1990 ena mĩaka 35 kũruta wĩra wa gũtwarithia ragita kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret na barabara ya Kabartonjo gũthiĩ Kipsaraman ĩgĩakwo. No kũringana na Nyanga, kĩrĩa kĩagiririe acoke mũciĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo kwao nĩkũ na akĩanjia ũtũũro mwerũ Kabartonjo. Sasa hapo ndio nilienda tu kidogo nikakuta nimesahau nyumbani. Siku mambo ya simu ilikuwa hakuna, sikuwa na namba. Sasa nilienda tu hivyo, sasa nikashindwa. Hata ningekuja nyumbani singejua nyumbani wapi. Nimepatirika kabisa. Na tondũ kwĩragwo thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ, maratũtarĩria ũrĩa marakinyĩirwo nĩ ndeto cia kũrĩa mwana wao arĩ na ũrĩa mamũkungirie wara na kũhenererio he handũ haraheanwo irio cia tũhũ, kũrĩa Nyanga etharire o ta mwaki wa nyeki ndagakore nĩ ithirire. Thutha ũcio nĩguo akorire etereirwo nĩ andũ rĩa mũico monanĩte mĩaka 34 mĩhĩtũku. Tulipofika pale tukapata yule mzee wa kijiji anamuweka kangali, tukachificha ndani ya gari, wakaenda wakamuita pale alikuwa. Alipokucha tulitoka ndani ya gari, akafikiri ni chakula, akapata ni watu wake wanatoka kwa gari. Uzuri wa huyu mzee, kitu naweza kusema Mungu ni mwema, atasahau Kisii. Anaongea Kisii. Ni watoto tu nilikuwa nashughulika nao. Nyakati nyingi alikuwa anashughulika na hao watoto. Mungu alikuwa kuwapeleka shule na kila kitu. Tumesaa pitia mengi tukiwa wadogo, kwa sababu baba wakati alienda aliacha sisi nilikuwa kama class 3 hivi. Nimekaa nje kwa siku nyingi, miaka mingi. Sasa wanisamee nikae nyumbani. Kuna itũra rĩa Kabartonjo kũrĩa araikaraga nĩ akoretwo ambĩrĩria mũciĩ ũngĩ na agĩtanahĩrwo na ciana ingĩ 7 maugĩte gũtirĩ gũthutũkania, othe nĩ ao. Kwa watoto wengine nimeacha huko, kwa watoto huko 7. Kwa ihinda rĩrĩ Nyanga kũratuĩka araikara aroretwo na maitho mothe merĩ, makĩria hoka nĩ methugunda ma gũthiĩ handũ o hothe ndagecirie gũtuma thabarĩ ĩngĩ ya kerĩ agethe wĩra na gekore anjĩtie ũtũũro ũngĩ mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.